Mau niguo na ni wega kwira mwiroreri ririkana no twamukire kugerera Citizen Digital App. Watu irorera giko nirenda kumagara ri ukituangalia na hiyo ukitutazama na hiyo tutakuwa pamoja. Tugire gatheti ya The Standard na gatheti ya Standard iratwira atiri mundu gwitwa Mau ati mundu gwitwa Musalia Mudavadi ni mwe wale marenda gituro kya president goko bururi ni aratindikiririo hena yako kiramutindikiriria na kiramutindikiriria gikimwira atiriri we no nginya unyi wehere uthie kiria kambini ya Raila Odinga. Yes. Tuthie page 6 tondu ni njue ni muonete ati mundu gwitwa Musalia Mudavadi ndakoretwo agika mishamanio ya kioteti ta iria tukoretwo tukiona igikwo ni Mheshimiwa Raila Odinga wa ODM na Deputy President William Ruto niguo kana tiguo. Mudavadi ni ahorerete tondu tukoretwo tukiona Ruto niwe ocio ni athie gicua-ini niwe ocio Meru niwe ocio ni Kiambu niwe ocio Busia ni tukoretwo tukiona uguo. Raila nake tukamwigua ni ocio ni Ruiru niwe ocio ni Nanyuki niwe ocio ni athire Meru acio othe ni tumonete no Mudavadi tutiramuona tondu ni makiria wiki igire hituku tene ni turamuonaga most visible wange amageke kia uka kana ngurutaniro yao ya ukari ni turamuonaga maita maingi no kahinda ka wiki igire cithiete tutikoretwo tukimuona Todo kwena some powerful individuals in government who are exerting pressure on him to support Raila. Ati kwena andu me thirikari ni mena hinya na uge munene muno marera Mudavadi we tatikana maundu mau itacoka mwena wa Raila. Andu a Mudavadi to mwa wa gwitwo Ayubu Savula ri ni aretikira uhoro ucio gwatuika ati Mudavadi aratindikwo ni acio wa gweta andu mari na hinya muingi muno no Ayubu Savula akoiga ithuĩ ni tugakorwo baroti githurano gya 2022 Mubunge wa county ya Vihiga Beatrice Adagara ona kirauga niguo Mudavadi ni aratindikiririo muno tondu kuratuika atiriri matanyitana ona Ruto ni aroiga matanyitana niguo ni uhuthu ageka atia maga kunyitana ni raithi muno ukahotwo no nake Deputy President Heudo arauga araiga atiriri I hear they are planning to gang up against me ni ndiraigua ati marabanga gukahura and that all of them including a former VP na ati mari othe no mwe wao ari Vice President ri are involved in that scheme meja maineo ya kuhura but if they bring Bwana Kitendawili no mangirehe mundu ucio I will beat them early in the morning. Ngama shida rucine. Haya no mundu ukwaria undu gwitwo Peter Kagwanja uyo araiga atiriri it is not about the former NASA allies or Jubilee. Ti horo wa Raila Mudavadi Kalonzo kana horo wa kiama kia Jubilee. It is about some elites who have experience with DP and believe they very strongly that he should not rule. Ni horo wa thungungu nando makire na indo ciao aria kumana na maria managerera matikitie na mena ngoro nditu ati Ruto ndagirwo kugathana Kenya. Riu andu a Mudavadi mareka atiriri Njoroge tathikiriria hana ndugatheke ati andu a Mudavadi ni mekwanjiriria riri gwika campaign Western Region gituko kwao ni meko launch campaign nene muno Western Region ni meko map Western Region me nyitire Western Region ni meko me map makoretwo makiuga atiriri ati matiretekia ODM ati tondu ODM he handu ya mahiuririe tuthendi no mundu gwitwo Secretary General wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni araugire atiriri ciama iria ciothe ciumbite NASA tiga Ford Kenya itahetwo mbeca ciayo Kalonzo ni anairwo mbeca ciake na Mudavadi ni mune mbeca ciake cia kiama Ford Kenya agite kuno tondu ri na ngucanio cio tongoria koguo matige kuigirira ODM igenyo ati ndimanete mbeca Njoroge wa Githinji he mundu etagwo Professor Peter Kagwanja ni arathi na mbere na kuga atiriri Mudavadi ni gwitua retua thaici gwisunia mwisho Mudavadi akagwa kwa Raila etererai ni mukuo na tutiguthie muno mwisho Mudavadi arigwo kwa Raila thaici ni gwisunia hanini arafu arecunia nundu wake ni arugamite gite kia president na ni agire tukura tuigana ona guku kwa nyuma Mount Kenya riu ni arona agikuta mangi muthura nikio areyumia ni arona riri agikuno mata mangi muhekura gukira uria mangihe Raila koja ndenda guthoma ciuria kana uria Kagwanja ugite gite he will be the most difficult because he fought and got some few votes but his Oka allies will definitely be in Raila's camp.
neo ecunie na eyumie muno tondu ni agire tukura tuna tutano gwa Gikuyu hende ria arugamite running mate wake ari ate running mate wa Mudavadi ari hende arugamite 2013 ari mheshimiwa Kioni wa Ndaragwa riu ne mahotire gu convince andu maigana riu tukura tu ni turatuma Mudavadi omie ngoro no muico makagwa kwao tathoma hau hara rutena ndugatheke nawe he also concurs unikagwaja with Anangwe amko Anangwe ni political scientist arauga atiriri that Oka grouping will fall flat on its belly unikugatia makagwa na nda kana makagwa na nda mahuthwo nda na githuri if kongikatia if Ruto is removed from the political equation diranyita hau kurati katiri kugituka Ruto rikikaga kurugama for example ayo na atemerugamie mareke mashidana na Raila ri makagwa nada mu haya to the page 5 sawa karatathi namba 5 ni uhoro wa senator ucio ndaigwa mwatu hendeto ciake mohoro-ini senator wa Lamu ugwitwo Anwar Loitiptip kurati kararathire muiretu wa miaka 32 uretwo Joy Makena mari Kanu grounds na Nyuki town kuria Laikipia aramuhuria rithathi ya kuguru kurati kana mambire gucongoirana no nake we ambite kuga atiriri ati ni andu mari atohio mamukorete no wiro rirarekererio ni andu kurati kama harari na akuoro kana karai na jokanirio ya miario ndeyuri atiri Njoroge na kuyuria ciuria ti uru kai mheshimiwa ndakona security yake ti agiro kuruta iro cio wa atatire kana atongoria ni mariganagirwo atiriri gitumi kire gituma thirikari kunengera andu security ri itondo mundu wa security ni amenyaga atiriri hindi hena ugwati ti kuruta mucinga akarathukio na ri angi uhuthira no rugo utikite tene we wera mucinga ri ni ukoragwa ari ugwati na riri tiria mbere uyu gwikora maundu-ini ma muthemba uyu kwindi akorete ningi haro-ini cia mukururani uyu haria Thika Road uhoro ucio na wari magatheti-ini hari muiritu wa Sonko Godirahi haya ningi juzi hindi ya Ruto arathiete gucera kuria kwa Lamu ni araitire mundu kuratika ni maracongorania na mundu ati nginya kundu ndakumuikia ruwi imagine ati munyitete uguo uguo ati amuikia Indian Ocean mundu raruga maramu gite gia senator na kurati ko horocio no urathi na mbere horocio no ureka atia no urathi kogwe na ena maundu maingi muno mamukorete na roreka rimu ekijana ni mundu munini yani ti mundu mukuru kiemia ka kirorekai akireka roreka ri mundu munini ndona ata under 40 akodira hiti no korwo haya no ndona ni mutihia kana tutingimenya ena bandage ku editari yekuga mundu we ngwe ndagaga ruhara tinie ne gikuke ya ikoro hau ne icio ne ngo ithatu ekora nacio kahinda gatari kuraihu na ni ario senatari mundu we ngwe ndagaga ruhara rugama page 8 tondu Nairobi ni gukugia na governor umuthi kuraturite na acting governor witagwo Kananu Kananu Mwenda rucio ti umuthi sorry ni aratanywo rucio ni akehitithio gutuika governor wa gatatu wa county ya Nairobi governor wa mbere ni Dr. Evans Kidero wa kere ni Mike Buvi Sonko na riu Kananu ni agwikarira giti kiu tondu akoretwo substantive tukwata na Gikuyu akoretwo ari oho no da hema yundu atareka tondu Sonko ni aigatirwo Sonko aigatwo ni athire igoti-ini kuhinga kuhitithio gwa Kananu igoti riroigire hatie na mahitia Kananu kuhitithio gutuika governor wa Nairobi na Kananu ni arauga ni akurutithania wira na General Muhammad Badi wa NMS mundu gitwo Sonko athite igoti-ini akiuga atiri ekwenda status quo kana kwamba guikaria uguo kuri nginya ciro ri andikithiti igoti-ini uthiriri kana Sonko niwe wathurite we ta deputy wake na riu araiga ehitithio ri arakiti igoti cira igoti-ini akiuga ona kana no ehitithio ri cira wake ni ukwagirwo kene no majaji ma igoti ria gucokia cira riko bana mwirire atiriri gutire kindu kingigirania cira wake uthiage na mbere uye kwihitithio na nikio kwihitithio mwene wa rucio riu kana no ehitithio governor ri riu negucaria deputy riu nake acari deputy wake riu haha mundu ngenda gutuika deputy wa Kananu mieri 10 mieri 10 macoke riu makaruga riu githurano ndoigirira kau no githiti mushara mwega ucio wa deputy ndiendete takyo ni karo kwa heago arihago ke matandatu make mabota kindu Nairobi riu ni hakuhi ringi ta mita ni Nairobi kikiri na kiria na maria igirira muruta na Kananu ndigienda niki kenjuke ha ndugatire andu a Kenya ni tamaka ni political appointment icio stijukaga akugo Njoroge akugo ne turi kugira
Aya hau kiandari Yes. kuna andu maikiria msafara wa deputy president Ruto Mahiga kuria Busia na ni kuria atwikire andu acio manyitwo na tayari ni kunyititwo andu 5 na nimegutwarwo igotini umuthi ni tondu wa kuhura ngari cia deputy president agicemania na andu kuria mwana wa Busia. Minister wa maundu ma thini Matiang'i ni ora thanire uguo ari kuria Rukarau araugire atiriri gutiramakania no kana no. Thirikari irenda gukorwo na zero tolerance ya political intolerance. Kora ndogo ikatiriri Kamau wathi kuhoya kura Githumo ngo witagwo Kamau ukahe ugathikiririo na ngo matira kwenda magakwira winuke na thayo yes no gwikirio Mahiga na kurumwo na kunyorurio ri no ni meguthira tiga uguo ni ndona handu twerwo the last paragraph iratwira ati na ni Matiang'i waritie the last he called on the media houses to observe the rule of law to avoid incitement. Ginya ithiru andikia mohoro ni turamurikwo na kana nitukumurikwo maundu maria turikaga kana turiugaga iko ni mekuoneka ta maracugira ngui ona thini tukugirwo ne kana ndathoma uria gutari ndohetetie niguo kwiritwo andikia mohoro na memerekia ni murerwo ona inyu mufuate watho hinda mukuheana ndeto kana mukwandika maundu tondu mwaria ndeto kana mwandike ndeto cingicungiriria ngui kana gucocera andu ona inyu ni mukugirwo tondu no one is above the law. Haya akuga atiriri watho ni very clear that every Kenyan has a right to do business. Watho ni utaririe wega fiu utekuhitia ati Mukenya wothe no ake wonjoria handu hothe or travel to every part of the country kana acere bururi wothe wa Kenya haria kwenda. We do not want the incidents of 2007 to be repeated. Na thirikari ndingenda kuigwa ati ciiko iria cionekire ciege njoragano iria cionekire thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 igicokera. Matiang'i assured Kenyans that the 2022 general elections will be free and fair. Ni ataririe kana akerira a Kenya akamerira giki ni kiraniro ati githurano giukite ni giakorwo kina kia uma na kina waragania tondu menya thirikari iri okua tiate turathi guthurana gutari thirikari kiria kieheraga ni political seats. Yes, no, the government is never in vacuum. Yes, thirikari iri kuo na gutire ri mangitikira bururi uhie bururi uharagane ni tondu wa Kamau kana Njoroge. We ni ukugirwo we urathi ugicocagira andu ukiaragia uru wa kabira iria ingi na uru wa andu aria angi we mucoceri uyu wi haria uri no ukagirwo kwaja ha called the media houses to observe the rule of law to avoid incitement. Haya mundu gwitwo Ruto ni araririe Ruto ni araririe kuria ni arari kuria mwana wa Kiambu na araugire atiriri ni ateithiriirio muno ni President Uhuru Kenyatta kumenya uria kirima kiambatagwo na raiga ari kuringana adegi mamiga ati kwambata kirima ni kuhuthu. I started climbing the mountain a long time ago. We abiririe tene and this is not a place you'll climb in 1 week or a few months. It requires consistency. Atikenda kwambata kirima na ukenda kwariria Mugikuyu na makiria ndora maikara gitaro-ini gia Central no nginya ikare ukimaragiria kahora na nimenda wikara makiririkanagia kaingi na mugeni umwe utacera ugakoragwo ugicera o kaingi na muingirane ngoro. Arari hamwe na senator wa Murang'a Irungu Kang'ata mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icung'wa mubunge wa Malindi Aisha Jumwa mubunge wa Naivasha Jane Kihara Dede Nyoro mubunge wa Kiharu Derito Gachagua wa Mathira tukorona ke muthi Gladys Sholei ono wa Uasin ni woman rep Paris Tobiko oyo ni wa Kajiado East Gathoni wa Mushoba na Patrick Wainaina Jango Patrick Wainaina Jango ndiramunire ku na hari undu nguria Muchimwa Gachaguoka tondu Deputy President William Ruto ni tara hitukirie kana arendos Patrick Wainaina wa Jango kuhuranira giti kia governor wa Kiambu na tigiti wa UDA na no eriga kugo horo wa Kang'ata kuria Murang'a na no eriga kugo horo wa mundu gwitwo uyu wa Gatanga wagatanga ogwetwa muriu wakiri muriu ni kuria Mheshimiwa Gachagua kana andu marathi makendocagwo riu nigetha mugi ukimenya no ucio rakendocwo. Good. Yes. Tuthite kahora tuthi page 10 President uyu urokete guku gwitu Chakwera Lazarus Chakwera aturite guku Kenya kube athomithagia haria kiria KAG Kenya Assemblies of God East University Buruburu campus na ikaraga guko muno na ni mundu mwenyihia muno na mundu na ndu utangireciria no akorwo niwe president wa Malawi wagwana tene wamenya lakini mwenyihia niguo handikitwo haha andu na makoretwo makiaria horo wake ri maraiga ati mundu ucio nginya uriekaga ona ndungiamenyire no atuike yani we no mwalimu wa university
Ndonia gatheti kiwa Malawi is one. They describe him, Aruto, as a virtuous, intelligent, and humble man. In the mold of Martin Luther King, one of his greatest influences. Ona kiari aragia take. Nuko iwat yani akimathomithia ona ongeri no atike president ndungitikia. Ona kama ungikoro ha kiari ugo rari aticoke tukuona i president. 15 years from now. Tuigwe president Kamau Kang'ethe. Eni. The State House. Yes. Jikarire uthamaki na ndina ruhio hau. Ai muthegi. Njoroge. Ni riu the president. Yes. Ai oi makongira tuika guo tondu mungeikaro tarwanda. We ndugenda horo wa kuga ati guthaitha. Acha ni mungeikara tarwanda. O thutha meri 3 mukahata kuria mundu ikaraga. Mungeikara tarwanda. Riu ri muthuri uyu riri ari guku ri ni endete ngima. Nona ici irio citu iria endete muno. Alipenda sana ugali na nyama choma kana nyama na mboga. Mboga kombo cio dio ni iriko. Mboga kombo. Zomisi juu ni gani. None akire guku na togo iga. No Malawi ni gutheni. Malawi ni gaburi kanini gatheni. Na ndĩreciria atĩrĩ anga ndĩrahetia rĩ Kasete yao ni Lilongwe kana Blantyre agane Lilongwe ni gucia ni Lilongwe ungerora rĩ ni andu makoragwo na thina mũingĩ mũno no ni mahotire hindi gwokire mutumia ũrĩa etagwo ati he mutumia ũrathanaga kuo he mutumia ũrathanaga kuo bũrũri ũcio ndĩra njiri gwathana bũrũri ũcio rĩ etagwo Mrs Banda or something ucio okari ni mahotire kwĩhe irio cia kũigana hau noho mahotire gũtoria mabũrũri marĩa mangĩ no kwĩũkia mũingĩ mũno tukirikia nake nigetha turikina ngathĩti ĩno rĩ he maũndũ athũire president wa Malawi athũire kinake 1 nepotism uhoro wa kamwene nepotism na gĩkũyũ kĩega nĩ kamwene aiguaga yo akariguo akona tunori mu mwege muno ati ndũngĩruta wĩra utambite ndũngĩruta wĩra wa thirikari kana wĩra wa mũingĩ utambite gũteithia andũ anyu. Number 2 mediocrity in African leadership mediocrity na gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ ndĩramenya kĩo mediocrity nĩ rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtakinyanĩirie ikĩro mediocre ũngĩgua mũndũ akwĩra you are mediocre nduri ũndũ hana heno ni hatukanu no rimu one haya ũndũ ũngĩ athũire lawlessness andũ kwaga gũtĩa watho corruption ungumania kwaja stealing resources is something he could never understand kuiya indo cia bũrũri cia mũingĩ ndangĩkarania methemo na mũndũ corrupt ni athũire poverty tani okay ni athũire okay thĩna kũgoca thĩna ndendaga kũigua wa poverty thĩna ndũgocagwo Njoroge ũngĩgoca thĩna nĩguo ingĩhaga ni athũire division kĩrĩa njatũkano na kũgayũkania andũ na oppression kuhinyereria andũ na ni wa kanitha ũcio wa kĩrĩa wa ĩtagwatia kanitha wa KAG na nĩ mũndũ mũnene kanitha-inĩ ũcio nĩ mũnene mũno kanitha-inĩ ũcio wa KAG ndeciria ngathĩti ũtukinyie hau na ndirona ino ũndũ ũngĩ katoreka hena ũndũ ũngĩ hitu gĩkatũganĩrwo nĩgetha tũgĩhindana ĩno nĩgetha Gachagua nake tũmũhe time nyingĩ mocio no tũthiĩ page ya mũico yes back page kũrathire atia ira timu ya Manchester United ni irathakaga na timu ya Liverpool muthenya wa ira na timu ya Manchester United ndinonio kanyoni wa Ng'ethe ironirio Ng'ethe mwenyewe nĩjiguaga atĩ nĩ ũkuonio kanyoni wa Ng'ethe rĩu why Manchester United ndinonio kanyoni wa Ng'ethe ironirio Ng'ethe we mwenyewe ĩrarigirwo bao cigana ithano ya tumita cricket score nayo bao ithano ri ona ũgĩkorwo nĩ kwendaga gwĩtetera ri nĩ ũkire wĩtĩkire wĩra ũrĩa ũrĩrwo na tondũ kũringana na community itũ mũndũ ethĩ ndoragio no ũkĩria ũkĩragio ri macambiki ma Manchester United ũkĩra ikahora mũndũ ũkĩria athiĩ wĩra ndũkarege gũthiĩ wĩra tondũ nĩ kũru Manchester agũkora andũ takata ni wa Manchester Arsenal kata ni Arsenal na Theresa Munyeki wa Chelsea takagũria atĩrĩrĩ tondũ we nĩ wĩ maũndũ maya ũgũciria nĩkĩ kĩratũmire Liverpool ĩhũre Manchester United bao ithano neno ndĩbungio nake ũgũciria nĩkĩ kĩrathire na mbere wa mbere ndĩta mwandĩki wa mohoro wa mathako rĩ Manchester United ĩrokire kiharo agetari tayari nirona mũndũ atigaga hakiri cie muciĩ magũrũ nimo me kiharo na wakeri ni corona katahita matarenda coach yo athaki cio matirenda coach yo weta Ole Gunnar Solskjaer uyu urona haha ni ta mataramwenda ni ta maramu sabotage
Atagwo Ole. Ole. Atagwo Ole Gunnar. Okay. Ni wa bũrũri wa Norway. He's Norwegian. But kwa Manchester United, he is a legend. Huyu ni mũthaki wa etagwo baby-faced assassin. No ria kũra ni gũtuĩka coach. Coach ndũrĩ itherũ. Haya, then Liverpool nĩa thĩinĩ wa ligi ĩno. Liverpool ni timu ĩthũkĩte mũno. In fact, kila kiratuma mũbira ũture mashabiki maingĩ ma Manchester United. Manchester United aikorwo mũndũ nĩ shabiki wa Manchester United damu rĩ. Kũhotwo nĩ Liverpool gũkĩrĩte kũhotwo nĩ rĩrĩ. Yani itagwo derby. Umenye kuma Manchester gũthiĩ Liverpool, itagwo North West, kune North West London, ni North West England, ti London, North West. Kuma Manchester, andũ a Manchester ni mamenete andũ a Liverpool, andũ a Liverpool ni mahana ta maramaikarĩra. Ani kilomita 40, kwanta kuma hana Nairobi na Thika. Ti andũ haraihu. Nĩ mairo 30 kilomita 40 ũguo. No defending champion no wa mũbira ũyũ. Arĩa marahotire ligi last season rĩ. Ni timu ĩgwĩtwo Man City. No Liverpool nĩ yahotete mwaka ũcio ũngĩ. Okay. No thaa ici Liverpool nĩ European champions. Chelsea nĩ European champions. Ta njĩra ũyũ ũretwo Harry Maguire. Ti magũire. Nĩ ndaruga magũire. No kũringana na rathakire ira rĩ, no gwĩte magũire. Tũcokereria na ngathĩti ya Daily Nation. Ũrĩa nĩ aremirwo gũkĩra. Njĩraga mũndũ ũgĩtuĩka mũtangathiri kana kĩrĩa rĩ, ndwagĩrĩire ona ũngĩkorwo timu nĩ ũmĩendete. Ũhoro wa mawĩko atĩa? Wario. Na shabiki mũnene wa timu ya Manchester United nĩ aremirwo gũkĩra oke wĩra. Mũkĩmũhũrĩre thimũ ĩ, mũmũmĩrĩrie etagwo referee mwenyewe. Nĩ egũka thaa 4.